kia kanua akaiga ura kire mo na ni ndamuheire thoko uyu akaria harĩ ũguo ke ngwĩre tiga nĩ kuonoka ndĩ mũno ũkĩarũgamĩra Samuel uratuĩkire mũndũ mũnene rĩu ndingagĩrio kanua ndĩ mũndũ na bendera tingacibwo my friend we tiga nĩ kũhonoka ma no njuge to the great people of Murang'a ithuĩ harĩa Ngai agũtũhotithia nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrutĩra wĩra na tũtigũkoma na mũtwendere maũndũ mwega na mũtũhoere wega Mwangi oiria nogo mwana nĩ ararĩra tigai gũtũhoera tũbĩrũ twenderei wega gĩtiguo na Mwangi nĩ wekire wega tondũ we ndwaingĩrĩire gĩthurano kĩa Murang'a na noguo nderete Uhuru wa Kenyatta atige kũingĩrĩra gĩthurano na ndanjiguire rĩu arĩraga na kĩgokora rĩu noguo ikarĩte weherere Kang'ata athane na thayũ aremwo nĩ wĩra kwa ũreho ahota athiĩ na mbere atongorie mũndũ ithuothe tũrĩ ageni itĩ-inĩ citũ twĩrũĩ tũrĩ ehĩtũkĩri nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na nĩngwenda kuga taũni ĩno ya Keno nĩ ĩrathiĩ na mbere mũno na nĩ ndakena nĩ ũrĩa Alice agweta atĩ fertilizer ĩrehwo gũkũ Keno ma MCA wa Rispa na mheshimiwa wanyu okorwo nĩ okaga mumwĩre ũke gwakwa wabici tũteithanie nĩgetha tũhote kũrehe fertilizer nginya gũkũ Keno tondũ rĩrĩa ndarĩ haha kĩharo gĩkĩ andũ a gũkũ Keno manjĩrire magĩraga fertilizer nginya maragwa na nĩwamenya rĩu Mwangi wa iria konire wari kuo no ũgĩite thumu no rĩu tũrũ Mwangi ndakĩrĩ kuo na itikaba ndĩkĩmũrehere fertilizer ĩni na tũrĩ o hau tũrũ taũni ĩno nĩyaneneha mũno nĩtwaria na DG Mũnania ndamwĩra haha borithi-inĩ mũhe handũ njoke njake Huduma Center thĩinĩ wa Keno etiguo yes nĩgetha andũ magatiga gũthiĩ kũraihu mũno nĩguo okorwo kana nĩ kararĩra karĩrĩre hakuhĩ nĩguo koguo nĩ tũkũrehe fertilizer Keno na nĩ tũkũrehe Huduma Center Keno na mũthenya wa oke tũgatinda gũkũ Maragwa na president witũ President Ruto Mwangi ogo wĩ mũndũrũme ũkomwĩre hau nĩ kararĩra tũkuonire twakuonirie kĩnyoho mũndũ aragĩria kũraihu niĩ ndonaga nĩ thiaga ngaikia mũndũ kara ritho ũguo ndũke ũmwĩre we kana nĩ kararĩra ningĩ naone ũru wĩ mũrata wakwa na tũtigatigana tũtigatigana ona ũthiĩ kwa Jakoya tũtigatigana o athiĩ kwa Jakoya ngacoka haha kĩgongona-inĩ tũgakũhoera no rĩhonoka na koguo kĩrĩa kwaria mũno tũratongoria nĩ maria mũno niĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ ũhoro wa njohi ciroraga ciana citũ atĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ciana 17 andũ 17 magakua nĩ ũndũ wa njohi na nĩ ngwenda kwĩra macibu na njokerie Deputy President Rigathĩ Gachagua nĩ ũndũ wa mbara yo arahũrana ũmũthĩ njiguire nginya acio nginya OCS ezero tondũ mwĩmenyerere chiefs sub chiefs administration yothe tũtaramba kũnyita mwendia na mũthondeki nĩ inyuĩ mũramba kuohwo mbere nĩguo andũ aitũ na Kĩrĩnyaga thaa ici mesero na maroria mũndũ amenyaga njohi ĩtarĩ njega atĩa tũngĩmenya atĩa ĩtarĩ njega na niĩ ndĩna formula ndĩra kũmũhe ũngĩona mũndũ wothe ũrendia gacohi kau karetwo vodka ka mililita 250 ũngĩona mũndũ ũrendia thĩ wa ciringi 250 ũcio nĩ thumu tondũ ngarama ya kanyamũ kau nĩ twĩkĩte mathabu na kĩarĩ tũkona njohi ĩrĩa ya raithi biũ ingiuma more than less than 250 hau nĩ thumu wĩ thĩinĩ
koguo nĩ ngwenda kwĩra macibũ kuma ũmũthĩ okorwo ndũkwenda kuohwo ũthiĩ ba wakora acio marendia igana rĩa 20 amba mũnyite akuonie kũrĩa agũrĩte njohi ta ĩyo tũkĩnengere Formula Brewery mamenye ũrĩa njohi ta ĩyo ĩthondekagwo ũguo no tũtigwĩtĩkĩra andũ aitũ makue ũhoro wa njohi twĩ hamwe ithuothe tũnyitanĩte ithuothe kuma president deputy atongoria othe tugĩte thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya no nginya tũhũrane na njohi na wewe cibũ umenye we nĩwe ũgũthiĩ rĩa mbere no ngwenda kuga andũ a kanitha nĩ ngwenda tũrĩkanĩre kaũndũ andũ aya moka haha kwaria magatarĩrwo na ndagĩka makarĩha kũringana ũrĩa meka atĩa mũngĩrehe watho ta ũcio mwangi wa iria no gũtahwo koguo reke nginyie hau njuge Kang'ethe ahurũkaga kũu igũrũ tũndikwenda gũtocwo mũno Ngai twamũrathime na mwĩke wega asante sana Thank you muno waziri asante sana jamba ya rũrĩrĩ tũmũhũrĩre makobi rĩngĩ thank you muno ndaigua deputy governor witũ wa confirm mũgũnda wĩho wa Huduma Center na tunashukuru nĩ ũrĩa ũthiĩte ona mbere na kũnyitĩrĩra county government wĩta minister ona rĩrĩa ũrarĩ trade turaka KAIP turaka EPZ na maũndũ mangĩ marĩa governor aragĩtũtongoria akina Smart City mheshimiwa nĩ agwetire ngwenda gũkinyia hau na hoe apology on behalf of all leaders nĩ ũndũ wa time no nyende kũmũiguithia Kang'ethe ararĩ a political figure na angĩagire gũthikwo nĩ ateti nĩ hangiuma na gap so because he was a political figure we had to do all that to honor him tondũ tũkũmũthika rita rĩmwe thengio mũno chairman na ũrarĩ chairman wa organizing committee nĩ warĩa akũikei Bishop Gathuma ararĩ ho his grace Bishop Emeritus na andũ aingĩ rĩu we no gũtwĩra ũrĩa ũkwenda na organizing committee tunashukuru sana thank you church nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia witũ mũnene mũno thank you chair thank you mũno nĩ ahũrĩrwo makobi mega Mr. Wanyoike tũgĩthiĩ kũrĩkia ndĩrenda committee